O na kũrĩ ũguo-rĩ, arĩa athingu nĩ marĩrũmagia njĩra ciao, nao arĩa marĩ moko matheru nĩ marĩongagĩrĩrwo hinya. Rekei tũhoe. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa mahinda mothe ũtwamũragĩra tũgĩe na mahinda ma kwamũkĩra ndũmĩrĩri yaku. O na rĩu Baba, reke mahinda maya matuĩke kĩrathimo harĩ ithuĩ, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ ndamũgeithia rũcinĩ rwega rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, na ndoya mahinda maya ndĩmwamũkĩre nĩgetha tũrathimwo twĩ mbere-inĩ ya Ngai. E, ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 12 gũthoma mũhari wa gatandatũ kinya wa kenda. Abram agĩtuĩkanĩria bũrũri ũcio agĩkinya handũ harĩa haarĩ na mũtĩ mũnene wa More kũu Shekemu. Hĩndĩ ĩyo Akanaani nĩo maatũũraga bũrũri ũcio. Nake Jehova akiumĩrĩra Aburamu, akĩmwĩra atĩrĩ, Bũrũri ũyũ nĩguo ngaahe rũciaro rwaku. Nĩ ũndũ ũcio Aburamu agĩakĩra Jehova kĩgongona hau, o we Jehova ũcio wamuumĩrĩire. Kuuma hau agĩthiĩ erekeire irĩma-inĩ irĩ mwena wa irathĩro wa itũũra rĩa Betheli, na akĩamba hema yake Betheli ĩgĩkorwo ĩrĩ mwena wa ithũĩro na itũũra rĩa Ai rĩrĩ mwena wa irathĩro. Hau nĩho aakĩire Jehova kĩgongona na agĩkaĩra rĩĩtwa rĩa Jehova. Thutha-inĩ Abrahamu agĩkiumagara rĩngĩ agĩthiĩ na mbere na rũgendo arorete Negev. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa Mathayo 14 kumia mũhari wa 25 kinya 31. Na rĩrĩ, ta thaa kenda cia ũtukũ-rĩ, Jesu agĩthiĩ kũrĩ, kũrĩ o agereire maĩ igũrũ. Hĩndĩ ĩrĩa arutwo mamuonire agĩthiĩ agereire maĩ igũrũ, makĩnyitwo nĩ guoya, makiuga atĩrĩ, Ĩrĩa nĩ ngoma! Na magĩkaya nĩ gwĩtigĩra. No hĩndĩ ĩyo Jesu akĩmeera atĩrĩ, Ũmĩrĩriai, nĩ niĩ. Tigai gwĩtigĩra. Petero agĩkĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani, akorũo nĩwe-rĩ, njĩĩra njũke kũrĩ we ngereire maĩ igũrũ. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ũka. Hĩndĩ ĩyo Petero agĩkiuma gatarũ, agĩthiĩ agereire maĩ igũrũ erekeire harĩ Jesu. No rĩrĩa onire rũhuho, agĩĩtigĩra na akĩambĩrĩria gũtonyerera maĩ-inĩ, agĩkaya akiuga atĩrĩ, Mwathani, honokia. O rĩmwe Jesu agĩtambũrũkia guoko akĩmũnyita akĩmwĩra atĩrĩ, we kaĩ ũrĩ na wĩtĩkio mũnini, wagĩa nganja nĩkĩ? Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. No tũrũmĩrĩire thimũ ĩrĩa ĩratũtongoria ya mweri ũyũ, gũkinyũkia kwa mũndũ kĩũmbe. No ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa gũtua itua rĩa gũthiĩ na mbere, kana tua itua rĩa gũthiĩ na mbere. Nĩ honoketio nĩ Mwathani na akanginyĩria wega wake. Nĩ ahumbĩrĩte na tha ciake nyingĩ na akahe mweke wa gũtũũra muoyo. Thĩinĩ wa ithoma ritũ rĩa mbere twathoma ũhoro wa Ibrahimu, na nĩ rĩrĩa arĩkĩtie kwamũkĩra mwĩto wa Jehova na akawĩtĩkĩra na akoima kwao, na rĩu tũkamuona e rũgendo-inĩ agĩthiĩ na mbere. Tũkona ũrĩa agereire matũũra akĩmahĩtũkaga, Agatiga amba kĩgongona kĩa Ngai, no akaga gũtũũra handũ hau, agathiĩ na mbere o arũmĩrĩire akinye kũrĩa Ngai endete. Ndagaga kuona kũndũ ekwĩyendera na maitho, tondũ kũndũ gũkũ guothe akaga kĩgongona nĩ kũndũ akoragwo onete na akona ti kũndũ kũru, na hihi agakwĩrirĩria, na nĩ ũndũ wa gũkwenda mũno agatiga ahanda kĩgongona. No Mwathani akamwarĩria, ndũkinyĩte, no ũgũthiĩ na mbere. Hihi meciria make nĩ makoragwo mamwĩrĩte ta akinyĩte, tondũ erĩtwo kũrĩa ngakuonia, no we rĩngĩ nĩonaga kũndũ kwega. Nĩtũrerwo ũrĩa akinyire kũndũ More kũu mũtwe-inĩ wa mũnene wa More kũu Shechem. Na hau Mwathani amumĩrĩire na akĩmwĩra kũndũ kũu akahe ciana cia rũciaro rwake. Agĩakĩra Jehova kĩgongona. Nĩ tũrerwo ningĩ ũrĩa oimire hau agĩthiĩ hakuhĩ na Betheli, gatagatĩ-inĩ ka Betheli na Ai, o nakuo kũu agĩakĩra Ngai kĩgongona. Na ningĩ tũkerwo ona arĩkia gwĩka maũndũ macio, athiĩte agĩakaga igongona no athire na mbere erekeire Negev. Athiĩte tu o akĩendaga gũthiĩ, onakorwo nĩonaga kũndũ kũngĩ ta gwĩ kwega, no agĩthiĩ o akinyũkĩtie. Itua rĩake rĩa kũrũmĩrĩra Ngai agĩikara arĩthingatĩte, onona kũndũ kwega, akaririkana kĩĩranĩro kĩao na Ngai, nĩ atĩ bũrũri ũrĩa ngakuonia ti bũrũri ũrĩa we ũkeyonia. Kũrĩa onaga, onona gwĩ kwega, akaririkana nĩ bũrũri ũrĩa ngakuonia. Mũtũrĩre-inĩ mũndũ no eĩre rĩu niĩ nĩ njiganĩire na ndĩ mwega, nĩ ndahonokire, na mahinda maingĩ ona nĩ twerekagĩria maitho tũkona rĩu nĩ tũkinyanĩrĩte mũno. Ũcio nĩ mũndũ wĩ kanitha-inĩ, na nĩ kũrĩ ũhoro ũcio ona mũndũ mwega mũno no ohwo handũ hamwe nĩ wega wake, no nĩ tondũ aroretie maitho handũ hamwe na age gũkũra nĩ wega wake, either ũrĩa areyona enaguo kana wega ũrĩa mũndũ eragwo nĩ andũ enaguo, na age gũkũra na age gũthiĩ na mbere. Kwĩna njĩra nyingĩ mũno ituohaga mũndũ akũmenyera mũtugo, na mĩtugo ĩmwe ĩtuohaga ona tũkĩmenyaga ti mĩega, tũkaigua tũtirĩ na hinya wa gũtinda tũkiuma thĩinĩ wayo. Gũikara kũrĩa tũrĩ na mĩtugo itũ na mĩkĩre ya maũndũ nĩ ũhũthũ mũno kũrĩ kumagara. Nĩ hinya mũnini mũno wendekana mũndũ agĩkorwo no gũikara aikarĩte thĩ na ndarokĩra na ndaroima harĩa arĩ. Na nĩkĩo rĩmwe mũndũ gũikara harĩa arĩ aiguaga tarĩ guo wega mũno, tondũ gũtirĩ hinya ũrendekana, gũtirĩ matua marendekana, no gũikara harĩa ũrĩ. Mũndũ nĩ aikaraga wĩhia-inĩ tondũ nĩ ũhũthũ mũno gũikara hau ũgĩka ũrĩa ũtũire wĩkaga, ũkĩrũmĩrĩra ũrĩa andũ mareka, ũgĩtwarana na rũhuho rũrĩa rwĩ thĩ, ũgĩtwarana na rũhuho rwa maũndũ ma andũ a rika rĩaku, ũgĩtwarana na maũndũ marĩa mwĩrĩ wendete. Nĩ ũhũthũ mũno, gũtirĩ hinya ona ũmwe wendekanaga, nĩ kana akorwo nĩ hinya nĩ mũnini mũno. Mũndũ ndakoragwo na matua manene ũrendwo ũtue, gũikaraga ũrĩa ũikaraga, gũtũra mũtũrĩre wa kũrĩa thĩ ĩrorete, gwĩka maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ na meciria ma mũndũ, nĩ hinya mũnini mũno wendekanaga. Mũndũ akĩrũmĩrĩra kũrĩa andũ marorete, Mũndũ agĩthiĩ na mwena ũrĩa wĩ rũhuho, ũgĩthambĩra mwena ũrĩa maĩ mararora, gũtirĩ ũritũ mũnene. No rĩrĩa matua makinya, niĩ ndikwenda gũtũũra ũrĩa ndũire, nĩngũtiga mũtugo ũyũ ndũire naguo, nĩngũgarũra mwarĩrie wakwa, nĩngwenda gũikara ta kiugo kĩa Ngai, nĩngwenda gũcenjia, nĩngwenda gũkũra, nĩngwenda gũtuĩka mũndũ ũrĩa Ngai angĩenda nduĩke, nĩngwenda gũtungata Ngai na njĩra ĩrĩa angĩenda ndĩmũtungate, nĩngwenda gũkũria kĩheo kĩrĩa Ngai ahete, nĩngwenda kumagara thiĩ mwena ũrĩa Ngai endete. Maũndũ macio mothe mabataragia itua, na itua rĩa hinya, na itua rĩa hinya nĩrĩo rĩtwaraga mũndũ bũrũri mwerũ ũtarĩ wathiĩ, kũndũ ũtarĩ wakinya, ona mũtũrĩre mwerũ ũtarĩ wona. Wambagĩrĩria na matua, na itua rĩrĩ tũrĩtuaga na njĩra ya wĩtĩkio na kwĩhoka Ngai o ũrĩa ũtwĩtĩte, no tendaga tũrũgame handũ hamwe. Ngai wendete tũthiĩ na mbere tũgĩkinyũkagia makinya, tondũ tũraria ũrĩa mũndũ kĩũmbe, we ta mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũkinyũkia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Niĩ ta mũndũ, makinya marĩa ingĩoya ma kũndwara na mbere, na ikinya rĩrĩ rĩa gũtua itua rĩ bata mũno. Matua marĩa mũndũ atuaga nĩmo magarũraga mũtũrĩre wake. No gũikara ũrĩa gũikaraga hatirĩ itua rĩbataranĩtie, tondũ no gũikara na gũikara. Ũngĩenda mũtũrĩre waku ũgarũrũke, ũgarũragwo nĩ matua merũ thĩinĩ wa Ngai. Ũkoiga ũũ tiguo ngũthiĩ na mbere gũikara, ũũ tiguo, ndikwenda gũtũrĩra mũtũrĩre ũrĩa ndũire, nĩngũgarũrĩra mwĩcirĩrie wakwa, nĩngũgarũrĩra mwarĩrie wakwa, nĩngũgarũrĩra ũrĩa njĩkaga maũndũ, nĩngwenda gũcemania na hinya wa Ngai, nĩngwenda gũtuĩka mwĩhokeku he Ngai, nĩngwenda gũtwarana na Ngai na njĩra ya mwanya. Gũtirĩ ũgarũrũku ũkaga gũtarĩ matua. Itua rĩa hinya nĩrĩo rĩrehaga ũgarũrũku, na matua maya tũmatuaga twĩ thĩinĩ wa Ngai ũrĩa mũtũhei hinya. Mũtũrĩre nĩ wendaga gũtuĩrwo matua. Mũndũ ahonokaga nĩ gũtua itua, mũndũ agarũrũkaga nĩ gũtua itua, mũndũ Ona mũtũrĩre mwerũ nĩ matua marĩa atuĩte. Nĩ raithi na ndauga o rĩngĩ nĩ ũhũthũ mũnene mũno mũndũ rĩrĩa egũikara ũrĩa amenyerete ũgokĩra gwĩka maũndũ ũrĩa wĩkaga ũgaikara mĩtugo-inĩ ũrĩa ũmenyerete ũgakenera maũndũ marĩa ũmenyerete onakorwo matitwaranĩte na wendi wa Ngai ũgeka ũrĩa andũ aingĩ mareka maũndũ ta macio matibataraga matua kana hinya tondũ hihi matua maya wamatuire ũtakũmenya wĩrigĩtwo. Itua rĩa gũthiĩ na mbere nĩ itua mũndũ atuaga akĩmenyaga. Kĩmenyaga we nĩwe gũ na nũ ũrũmĩrĩire. Itua rĩa Iburahimu rĩarĩ itua rĩa kũrũmĩrĩra Ngai. Hihi arĩ o rũgendo-inĩ rũu nĩ ondaga kũndũ na meciria make makamwĩra kũndũ gũkũ nĩ kwega. Na tũroiga nĩkĩo akaga kĩgongona akaigua handũ haha ti horu. Na tondũ twĩ mahinda-inĩ ma gwĩciria o ũrĩa mũndũ ũmwe witũ atakũrũgama handũ harĩa arĩ, no nginya tũkorwo twĩna ihinda rĩa matua. Matua mamwe nĩ maritũ mũno, tondũ nĩ ta gũthambĩra umĩte mwena ũrĩa maĩ matarĩ matararora ũrorete mwena ũrĩa ũngĩ ũgĩkararia makũmbĩ ma maĩ mũndũ angĩrora kũrĩa rũhuho rũrarora ahũthagĩra hinya mũnini mũno no mũndũ rĩrĩa egũthiĩ mwena ũrĩa rũhuho rũtararora nĩ ahũthagĩra hinya mũingĩ na hinya ũrĩa tũhũthagĩra ti hinya wa mwĩrĩ nĩ hinya wa wĩtĩkio na kwĩhoka Ngai. Thĩ ĩno tũrĩ ĩ huho cia mĩthemba yothe ihurutanagĩra mũndũ mũnini na akona nĩ ũhũthũ mũno arũmĩrĩre rũhuho rwa andũ arĩa angĩ anini. Nĩ kũrĩ huho cia andũ akũrũ, kwĩ huho cia mahinda o ũrĩa matariĩ, na mũndũ kwenda gũthiĩ na mbere nĩ aregaga gũtahwo nĩ huho ciothe. Ndathiaga atĩ tondũ nĩ kũu rũhuho rũrathiĩ, athiaga tondũ nĩ aramenya kũrĩa arorete, onakorwo rũhuho rũtirĩ mwena wake, no athiaga. Matua maitũ nĩmo magũtũma mũndũ aime mũtũrĩre-inĩ wake. Itua rĩaku nĩrĩo rĩgũtũma wone mũtũrĩre mwerũ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ. Itua rĩaku rĩna bata mũno akorwo nĩ ũkuuma harĩa ũikaraga. Itua rĩaku rĩgũkũhingũrĩra kĩhingo gĩa kuona maũndũ na riri mũnene. Rĩrĩa mũndũ aikarĩte harĩa atũire aikaraga, ehingagĩrĩria mũtũrĩre ũngĩ mũnene wĩ mbere yake, akehingĩrĩria irathimo, akaga kuona maũndũ marĩa aigĩirwo mbere yake, akahurũka, akaiganĩra. Ndoĩ kwĩ maũndũ mangĩ manene mũno maigĩtwo mbere yake. We na niĩ tũngĩtua itua rĩrĩa rĩagĩrĩire tũhetwo hinya nĩ kiugo kĩa Ngai, kwĩ maũndũ manene mũno Maigĩtwo mbere-inĩ itũ, twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ tũkĩmakinyagĩra o mũthenya o mũthenya, tũthingatĩte ũguo Mwathani atwĩtĩire, o nginya tũngĩgĩra maũndũ macio nĩ ũndũ wa Mwathani. Thĩinĩ wa ithoma ritũ rĩa kerĩ, nĩ rĩrĩa Jesu arũmĩrĩire arutwo ake me kũrĩa iria-inĩ magĩkĩra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Na mamuona akĩgera maĩ igũrũ, mambire gwĩciria ĩno nĩ ndaimono. No Jesu akĩmera, tigai gwĩtigĩra, nĩ niĩ. No Peter akĩmwĩra, akorwo nĩwe Mwathi wakwa, njĩra njũke. Akorwo nĩwe, njĩra njũke. Nake Jesu akĩmwĩra, nĩ niĩ, ũka. Na rĩrĩa Peter agereire maĩ-inĩ, nĩ itua inene mũno rĩa kuma gatarũ harĩa aiganĩire na harĩa onaga ta hena ũgitĩri wake, oime gatarũ-inĩ akinye maĩ-inĩ, arore na kũrĩa Jesu arĩ. Onakorwo nĩ acokire agĩkĩra nganja, no itua rĩrĩ nĩ rĩa bata mũno. Akorwo nĩwe, njĩra njĩke. Gwĩtĩkia Ngai arĩ na hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe, o we ũcio ũtwĩtĩte tũkinyũkie ona rĩngĩ maũndũ-inĩ marĩa tũroima namo, nĩ itua inene mũno tũbatarĩte, ta rĩrĩ rĩa Petro: akorwo nĩwe, njĩra njũke ngereire maĩ igũrũ. Ũguo reka nĩ ngwenda kũhota gwĩka. Ngai e hamwe na ithuĩ. No tũtue matua tume harĩa tũiganĩire, harĩa tũraigua ta tũrĩ akindĩrĩku mũno, na tume tũtige maũndũ tũmenyerete, maũndũ twĩkaga, twage kũiganĩra, tũthingate mũgambo wa Ngai. Akorwo nĩwe, njĩra. Na rĩrĩa amwĩrire ũka, gũtirĩ kĩndũ kĩ bata mũno ta rĩrĩa tũgũthiĩ na mbere ta mũgambo wa Ngai auga tũthiĩ. Aria ũrĩa Ngai oigĩte, Ngai we mwenyewe nĩ ũhotetekaga nĩ ũndũ wa kiugo gĩake, nĩ ũndũ wa ithuĩ na kũmwĩtĩkia. Matua maitũ nĩ ma bata mũno. Mũndũ ũrenda gũkũra, nĩ ũkwambĩrĩria na matua marĩa ũgũtua thĩinĩ wa Ngai. Petero rĩrĩa oragwo nĩ hinya na Jesu amũrie, we wa mwĩtĩkio wa wĩtĩkio mũnini, wekĩra nganja nĩkĩ? Tũngĩthiĩ na ũmĩrĩru, itua rĩa ũmĩrĩru, itua rĩtarĩ nganja, itua rĩu rĩa ũmĩrĩru, itua rĩtarĩ na nganja, nĩrĩo rĩgũtũma o mũndũ ũmwe witũ one mwaka ũyũ wĩna ũgarũrũku, tondũ nĩ atuĩte itua, na itua rĩrĩ ndarekĩra nganja, itua rĩa ũmĩrĩru. Itua rĩrĩa tũgũtua nĩrĩo rĩgũtũhingũrĩra mũrango wa gũthiĩ na mbere. Tũngĩaga gũtua itua, tũtue atĩ nĩ tũgũiganĩra o harĩa tũrĩ, nĩ tweima mũtũrĩre mũnene mũno wĩ mbere itũ, nĩ tweima gĩkeno, nĩ tweima irathimo, nĩ tweima thayũ. Rekei mahinda marĩa tũrĩ namo, ihinda rĩrĩ Ngai atũhete, tũtue matua ma ũmĩrĩru, matua matarĩ nganja, tũkinyũkie tũrorete harĩa Mwathani witũ arĩ. Mũgambo wake nĩ hinya mũiganu wa gũtũtwarithia na mbere. Rekei tũhoe. Thengio, Mwathani, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria ũhoro wa matua maitũ arĩ mũgambo wĩ hinya mũno gũtwĩkĩra hinya. Mwathani, tũcerere, ũtwĩkĩre hinya na ũtũteithie kũrũmĩrĩra itua rĩu rĩega mũno rĩrĩa rĩtwaranĩte na wendi waku, itua rĩa ũmĩrĩru, itua rĩa wĩtĩkio. Gĩa na ithuĩ. Tũgĩkinyũkia o mũndũ rita rĩake kĩũmbe. Na twaha ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani amũrathime na amũteithie gũtua matua ma wĩtĩkio na ma ũmĩrĩru. Amen. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.